mutiathurire njukae gukwira uria mari oru uria mataga guteithia. It is not important. What is important now, nyina wa Mbugua ndirateithika atia. Ciana icio cia murio wakwa itikaingire kuria turaremwo ni kuruta ciana kana cingire kuria kwa jeshi iria ya wa Murathe takoragwo uru na mundu, na ni mwe jeshi ndikoragwo uru na mundu. Yuga manga ithio tutie uru na mundu. Ithio manga itu urokite gukutweteire Moses Kuria. Ana nene jaba ya ruri turendo kia cine jeshi. Tikona uru na mundu. Acio anake matire uru, na ni mwe matire uru na mundu. Ya tucereire akimanyarira, na nikio ndirera atumia bara ya njohi onda yahuranwo ni Rigathi na mutumia wake deputy president na mutumia wake. Bara yo atumia matameingirira ni kurema tondu nderire andu kwa nyina Mbugua kiumia atumia nio marainukirwo ni andu acio maranyua. Waga kumukaribisha kuu gwaku, na ni atumia ni mendeire Yesu. Atumia ni methireire kanitha makihonokera mationa na roho arefi. Riu muthuri wa inuka anyuite arathia gathinikanio. Riu ndirera atumia mundu etikire wake ore acoka hana tondu ni waku. Mundu uyu akirwe wako hikiria gikuruta kwanyu agituma othimagire andu makinyo kamera gwakwa gukinyite haha na ti kwanyu. Mundu agaguciarira nginya twana no ona to uyu aciarirwo ihe ithatu no ngaru na hatiro na kamurari hiyo. Riu agikorwo tutu tuothe uciaragirwo guo buriri ndukiuge mundu ona angiaga undu ungiekire ni anjiarire ciana reke agituike mundu. Jeshira nao ndiraringaniriria muno itikirwo na yendwo tondu guciara twaciarire na uti mundu wathire akinengererio he munengererio. Ithe atumia othe mati uria hokaga, ithe mutumia wothe ndoi haria hathiaga. I imagine undu ucio uka muno waririkana ha agikono uririkane reke maundu macio mage kuriganira. Ciana icio tuciende atumia, na ndirera atumia na waku uri unyuite muno tiga kumumena tondu ndainagira atumia aria angi etagirira hari uri ni hoka kuinira maitu nie ndikamwitaritwa ndimwitaga kioni wanyoneire Ngai wakwa tondu wicwa na Mothers Union ukamwira kwa na kiaga kwira all right. Wasti mundu waciarite mwana agathika mwana ucio munyite ugeni mwera nyua mai maya unyue cai uyu uria irio ici no kome hari tondu ni ugutura muoyo. Ndia guciara guthika ndagutaraga ukanjiara no kangua ndi mukuru ndware irima ugathikia riwe akondraririkana kuhikania nyamu icio maranyua ni mariganagiria kuhikania. Please mutumia tika kumurekereria cero guku matura ndukwakaire tu atai na mutaratara wa muturire ukoyo karehe nyumba iyo imundu ici kwi hende iguthukaga reke haria kire guthukira guo gikore kwi mundu wikore wikuo tondu gutie mundu waciaraga mwana agate na no muhaka ngome no tume kaunte na njira iria yagiriire. Twi hamwe ya atumia uhoro ucio twi hamwe. Uhoro rongi kwenda kuga wa maundu maria makigweta ngo haha ni andu aria maria mbere yakwa ni ucio ungi ukonie fertilizer. Ningetaka kuambia wa Kenya, we are Kenyans and we know Kenya, na tunajua Kenya ni nchi gani. Fertilizer inatengenezwa na serikali na inakuwa distributed na serikali. Lakini Kenya haikosi wakora wa kitu chochote. Kenya utapata wakora wa anything as long as they will make money. Na kwa sababu wakora wanatengeneza fertilizer, sasa hapo makosa ya serikali iko wapi? Serikali ni harakishana na wakora na iendelee kufanya kazi. We are stopping at nothing. Hata wafanye watengeneze hata nini, hata watengeneze president mwingine hao watu wanatengeneza hiyo fertilizer. Tutaendelea na focus yenye tuko nayo kwa sababu 27 tunangojea kuwaletea scorecard. Mtufanyie marking, mtupatie agenda hiyo ingine ya miaka ijayo. Kwa hivyo hata kama watatengeneza hiyo fertilizer, we only want to tell you the government is not responsible kwa hiyo fertilizer, lakini serikali iko na wako hapa wanakimbizana na hawa watu wenye wanafanya hiyo kazi ya kuharibia serikali jina. No thirikari ira maragethaka nayo thaa ici haha tuko twi sawa, haha tuko twi biu gutire ate uthondeke ate wiciria ni tugutengerania ukinya haria twi hamwe kwa haha tondu riu thirikari ira twi nayo thaa ici tigaka muno tori urabatara gukorwo gika umerio uri uraumeria mbere yaku ya umira andu mone kuri uthiite. Riu kwoguo mikora ndikugiria wira wa thirikari uthie na mbere ati tone maratu kaunta na guthondeka fertilizer. Ori orona njohi ni endagio njega. Tutiraciarirwo aciari makinyua njohi. Tutiramakũria makinyua butha na muratina na cang'aa ciothe tutirakorwo no ni tuona tuguru kito turona.
no riu tondu ati ni kurathondekirwo njohi njuru riu tuge andu othe ni oru na njohi othe ni njuru. Ni kuri njohi itari njuru iria yendagirio andu wacoka ukaumira mikora igathondeka yo guthukuma na ciana ciene na amwe makauga nie no gukomborithia ngomborithagia. Gutire hindi ungikomborithia mundu orage ciana cia andu aria angi ucoke utuke wewe innocent mwe kiondo kimwe kiria gikanina muci ucio nikio gikanina gwaku ona kondu nyuaga na nio mikomborithagia ciana citu ikuagire hau ona wewe na cira uria ugathie gucira. Na wa muico ngwenda kwaria uhoro wa finance bill. Ni aritio muno finance bill gatundu na ndikwenda kumithathaura muno no ni ngwenda kuga atiriri ungikona nguo eno yakwa